Nduko ya 12 ya mweri wa mũgwanja mwaka wa 2023 nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ watindia wega mũthenya ũyũ wa Wednesday na kũrĩa wagĩtinda nĩ wagĩkorwo ũgĩtinda wĩgitĩire kana wĩna thayũ. Ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro ma thaa ici. Rĩtwa rĩakwa nĩ Waitherero wa Njoroge, no mbere ya gũthomeire mohoro njĩtĩkĩria twambe tũkorwo tũgĩkũmenyithia mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Haro ndogo ya kuruta maithori na ũthũkangia wa thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya kũhũrana na thogora wa mũtũrĩre. The goons had expressed orders to shoot directly into the crowd while enjoying police protection. Mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio Raila Odinga nĩaugĩte kwĩna njama ĩkũbangĩtwo kũmahũra rithathi thĩinĩ wa mũrũrũngano ũrĩa uma ũhanĩke kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mũcemanio ũyũ gũcenjio. Mũtongoria wa bũrũri wa Iran Ibrahim Raisi nĩekinyĩtie bũrũri-inĩ na kwaranĩria na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto bunge-inĩ. Mabũrũri ngũrani nĩmekinyĩtie bũrũri kĩharĩrĩria thĩinĩ wa macindano ma mũbira wa gonya wa arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 20. Na ngũririkanie no ũkorwo ũkĩaranĩria naniĩ kũgerera kũrĩa mwena wa YouTube at Muthingi TV, kũrĩa mwena wa Facebook Muthingi TV, kana kũrĩa page-inĩ yakwa ya Waitherero wa Njoroge. Tũrakorirwo ngĩkwĩra harĩa mathaa-inĩ ma thaa 7 nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gwatinda maandamano kana mĩrũrũngano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa mataũni ngũrani, kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, kũrĩa mwena wa Eldoret, kũrĩa mwena wa Naikuru, oro ũndũ ũmwe na gũkũ taũni-inĩ ya gũkũ Nairobi. Na tũkĩambĩrĩria na riboti ya kĩeha nĩ atĩ andũ atatũ nĩmekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kũrũmĩrĩra ngũĩ iria cikorirwo cikĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ mwena wa Mlolongo, na makĩria arĩa mekũrũrũnganaga magĩtetia wathani wa thirikari ya President William Ruto, ta ũrĩa mwandĩki witũ Kagera wa Gĩteru aratarĩria nĩ atĩ maabitha a borithi nĩ mauma na kahinda karitũ ga kũingata mũingĩ thĩinĩ wa mataũni. Mũthenya wa ũmũthĩ watinda mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtwo nĩ mũtongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga, na kũrĩa gũkũ Nairobi mwena Mlolongo, arũrũngani mathũkire barabara ya Expressway, ũndũ ũrĩa ũtũmire kambuni ya Moja Expressway ĩrĩa yakire barabara ĩno kũgerera rũrenda rwa Facebook maugire nĩ mahingire barabara ĩno kwa ihinda nĩguo mahote kũmĩthondeka. Naguo mwena wa Mombatha, arũrũngani arĩa megũtetagia ngarama igũrũ ya mũtũrĩre nĩ mahurunjirwo nĩ maabitha a borithi makĩhũthĩra nduti maithori. Kaunti-inĩ ya Gĩthii, mĩhang'o ya biacara nĩ ĩrũgamio mĩena ĩtiganĩte nĩ mĩrũrũngano, ũndũ ũrĩa ũkũmithirio nĩ atongoria matiganĩte matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Joash Mangi, ũrĩa augire mĩrũrũngano ĩno ti kĩhoni kĩa ngarama igũrũ ya mũtũrĩre. There is no way you can reduce the cost of unga through maandamano. Instead, what you're doing, you're increasing the cost, because people today, there's business going on. Our children did not go to school today. People are not even doing farming today because there's maandamano. So then how is that going to reduce the cost of unga? Mboga, watu wa bodaboda hawako kazi, ni wachache sana, lakini kama taxis hakuna kitu yoyote endelea Kisii Town. Uzuri ni kwamba leo ukikompea na Friday, at least hatujasikia tear gas, hatujaona tear gas, kuna amani kidogo. Ododu Magura ni tauni ya Nakuru, kule barabara ya gũthiĩ Shaba, Kaptembwa na Juala kwĩhingirwo, maabitha borithi makĩhũthĩra ruti maithori kũharagania arũrũngani arĩa megwakĩtie mwaki barabara-inĩ. Tuna shida moja ambayo tunalalamikia, ambayo ni gharama juu ya maisha, kwa sababu ukiangalia hata saa hii hata suruali ya ndani inashinda mtu kununua, kwa sababu Kila kitu iko bei ya juu. Alafu sasa hawa watu wa Zakayo wanakuja na hizi andamana kwa haki yetu. Hatutawacha kuandamana. Unga imepanda bei, hata sufuria hadi saizi inatoboka. Umeona? Sasa mimi naomba bei ya unga iteremke. Amen. Mnasikia? Hata nyinyi mkirudi huko juu mwambie mimi nachuna unga matatu naachia mtoto. Siwezi chuna mara 5 kama kitambo. Kwanza mahali tulikuwa tunaenda na 30 bob, sasa hii tunafaa tuende na 50 bob. Wananchi wanalia. Ngiribotera Muthingi TV rĩakwa nĩ Kagera wa Gĩteru. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Kagera wa Gĩteru nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na mwĩroreri wa Muthingi TV no akorwo agĩthikĩrĩria ũrĩa kaunti ngũrani ciagĩkorwo igĩtindia. Tũgĩthiĩ na mbere na ici ciĩgĩmaine na mĩrũrũngano nĩ atĩ kũrũmĩrĩra mĩrũngano ĩrĩa ĩgwĩtĩtio ũmũthĩ nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, ũthũkangia wa indo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makorirwo makĩonekana kũhĩtũkĩra na njĩra nene a Kenya. Biacara ciao imwe nĩ ikorirwo kangio makionania nginya gukorwo magithukangia barabara ĩrĩa ĩrĩga gwakwo nĩ President mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta ya Expressway. Tũgĩtigana na icio cia ũthũkangia wa barabara ya Expressway nĩ atĩ mũtongoria wa mwaho wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩarekereirie ndũmĩrĩri yake thutha wa mũcemanio wake ũrĩa ũkũhanĩkaga kana ũrĩa ũbatiĩ kũhanĩka Kamũkũnji gũtharario nĩ honge cia ũgitĩri kĩhũthĩra hinya mũkĩru mũthĩ wa ũmũthĩ kana mũthĩ wa kerĩ wa mĩrũrũngano ĩno. Marauga atĩ nĩ ihoto ciao gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrũrũngana makĩria magĩteta nĩ ũndũ wa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwambatĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Arĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩrũrũngano bũrũri-inĩ ĩtĩtio nĩ mũtongoria wa mwaho wa Azimio Raila Odinga nĩũcũngĩrĩirie thigari kũhũthĩra hinya gũthararia arũrũngani na mũno makĩria arĩa makũharagĩrĩria igongona rĩake rĩrĩa rĩthararirio kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji. Early this morning, our crew who had been sent to set up the stage at Kamkunji were attacked and their equipment damaged. Some were arrested. In line with the intelligence we received, armed goons have this afternoon descended on Kamkunji grounds and shot indiscriminately into the crowd. Yerĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ mĩrũrũngano ya thayũ, ũthũkangia wa indo, kũgurario kwa arũrũngani arĩa nĩ hamwe na angĩkũrwo nĩ mĩoyo yao nĩmo maumĩrĩra marĩa meyumĩrĩtie. Raila agĩkũmithia thigari nĩ kũhũthĩra hinya makĩria, akiuga arũrũngani nĩ ahe rũtha nĩ gatiba ya gĩbũrũri. Police have shot, injured and killed protesters in various parts of the country, including here in Nairobi. Scores of protesters have been arrested for participating in an exercise that is clearly protected by our constitution. Macũngĩrĩria ma mĩrũrũngano ĩno nĩ hamwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre kumana na kũhetũkio kwa watho wa kĩgĩna ũrĩa wendekithirie andũ kũruta igoti na gĩcunjĩ kĩa igũrũ. Raila akiuga nĩ mũgarũ na watho kĩendekithĩria mũtongoria wa bũrũri kũũteanĩria na gwetha njĩra ĩngĩ ya gũkũria bũrũri hatarĩ kũhinyĩrĩria mũkenya. So there is no moving on until Ruto comes out openly and agrees to repeal the Finance Act and embarks on other measures to lower the cost of living. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩorĩtie Ruto gũtiga kũingĩrĩra ciama iria ingĩ wona watho ũrĩa wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 1992 wendekithirie Kenya kũgĩa na wĩyathi wa ciama nyingĩ, akĩũria arĩa othe mathurirwo na mwago wa Azimio na Jubilee augĩte ĩthĩ wa Azimio na gũthamĩra thirikari-inĩ matĩye matua ma Wanjikũ. We did not fight for a new constitution and multi-party only for Ruto to take us back to the 1980s. Kenyans will not accept it. Mũno makĩria endekithĩtie kũgĩa na mĩario ya hamwe wamũri-inĩ wa amemba a rũhonge rwa ithurano na mĩhaka IEBC kumana na kĩrĩa augĩte nĩ makungĩirio wara gĩthurano-inĩ kĩhetũku. We need to have a bipartisan constitution of IEBC, restatement of the fired IEBC commissioners until he commits to respect and stops interfering with other political parties. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Thengio muno mundu gwitwo Maina wa Mũcwe nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ wakorwo ũgĩthikĩrĩria kana nĩ wakorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri witũ watindia mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa kuma na mĩrũrũngano. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa minista wa ũkui Kipchumba Murkomen gũteanĩria watho ũrĩa arandĩkithĩtie wa matereba a ngari cia mũingĩ kwerũhia werũ mathomo mao na kũhagĩka kamera thĩinĩ wa ngari cia mũingĩ, rĩu ikuĩro-inĩ nĩ cionanĩtie ũnyihu wa athii aingĩ magĩtarĩria ũtungata ũyũ ta ũrĩa Mũmbi wa Mũnyĩrĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra na ndũmĩrĩri ya minista wa barabara na ũkui Kipchumba Murkomen ya gũthengia watho ũrĩa araheanĩte wa matereba othe a ũkui a mũingĩ makorwo magĩcokereria werũ mathomo mao, nĩyo ĩtĩrĩtie mũgomo wa matereba aya ũrĩa ũrararĩrĩirio kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tuko na shida kuambiwa kama tuweke kulipa sasa ni urudi shule, license yako ikiexpire bado hiyo ni shida. Kwa sababu sasa kama mimi na miaka 30 kwa hii barabara na ile shule nilioenda ninaambiwa nirudi nifanye nini ingine tena ile ambayo sijui. Kana na vile sasa hizi kuko maisha ni ngumu. Sababu tukiangalia kama mafuta ile kazi tunafanya abiria wale tunabeba hawana kitu, so hatuwezi kuwaongezea kitu kwa zile pesa ambazo tuko nazo. Matereba kuma kaunti ya Bungoma nĩ amwe a matereba arĩa maragomete kumana na watho ũyũ ũrĩa maratetia thaĩni cia barabara iria itekĩrĩtwo wega na kuga nĩcio icũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mongereire na kuga ũkui ũkagĩra rĩrĩa makaya mao makaiguo no ti gwĩkĩrwo mawatho marĩa maramahinyĩrĩria. Lile jambo ambalo Murkomen anaambia madereva wetu na sisi watu wa matatu, tunachukua kidude fulani akina maana, sijui ni biashara ya nani, ati tuweke katika gari. Hiyo ni biashara ya mtu fulani. Dereva wetu au wengine ni analogi, warudi katika mashule. Sio ni kama wengine watafaulu. Matereba arĩa makuagĩra mwena wa Kawangware nĩ mokĩrĩire mawatho maya na kuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgathĩka mawatho ta maya, ĩndĩ thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrũmbũyania na mathĩna marĩa maramagomera ta thogora wa igũrũ wa maguta ma ngari, kuona matibatiĩ kũrutithio wĩra kwa ihinda ta rĩrĩ, no thirikari yagĩrĩirwo kwamba kũgũithagũithia thogora wa maguta. Tuondolewe ya kurudi shule, sisi ni wa Kenya. Na wale ambao tunaambiwa tuende kwa watu waongezee hawana kitu. Wengine hata tukibeba 20 wanatembea mguu, hata 10 ana, hata mwingine hata anashindwa hata pesa za kukula. Nĩ matarĩirie itua rĩao rĩa kuongerera thogora wa tigiti nĩ ũcũngĩrĩirio gũkundera kwa namba ya athii, kuona aingĩ matirĩ na ũhoti wa kũrĩha thogora ũyũ mwerũ. Gari mwingine hata ni deni amechukua lipe hii gari. So sasa zile tunaenda kuitisha hizo pesa ama hiyo majukumu ma serikali inasema tufanye, inakuwa ngumu kwetu na tunashindwa vile tutaendea kwa hawa raia. Nĩmorĩtie thirikari kwaga kũmakuithia mahĩtia ma mũndũ ũmwe. Kama kuna mtu mmoja amekosea, sio madriver wote wamekosea. Na hii sekta inakuanga ngumu kwa sababu ukikuja utoe amri yako haitasaidia. Na nyuki leo hakuna magari iko hata moja. In fact vijana wote wako hata wa bodaboda wote wako kwa kiwanja wakipiga mpira. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Mũmbi wa Mũnyĩrĩ. Tũgĩtigana na icio ciĩgemaine na mũgomo wa matatũ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto Nĩ anyitĩte ũgeni president wa bũrũri wa Iran Ibrahim Raisi ũrĩa wambĩkĩte icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika akĩambĩrĩria na bũrũri wa Kenya gũkũ ngwatanĩro gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ korwo ikĩgacĩrithio kũrĩa maragua nĩ makorwo magĩthondeka thoko ya maciaro ma ũrĩmi hamwe na mathomo ma tekinoronjĩ kuona Iran nĩ bũrũri ũrĩa ũkoragwo ũhĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa sekta ĩno ta ũrĩa Maina wa Mũcwe aratarĩria. Icera rĩa president wa bũrũri wa Iran Ibrahim Rais gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika rĩambĩrĩirie na bũrũri wa Kenya akinyitwo ũgeni nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto itemi-inĩ rĩa gũkũria ngwatanĩro gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Kenya and Iran are strategically situated to be each other's key points of entry into our respective regions. Amu ũgeni ndũthiagĩrwo theri, President Ruto nĩ atarĩirie ũrĩa bũrũri ũyũ ũkũgunĩka na thoko ya macani kuona mwaka-inĩ ũyũ Kenya nĩ yendeirie Iran macani ma mũigana wa birioni 4 hamwe na maciaro ma ũrĩmi harĩ nĩguo ũcũngagĩrĩria ũkũria wa bũrũri na gĩkĩro kĩa igũrũ. I express to His Excellency the President our appreciation of our bilateral cooperation in the promotion of trade, particularly in the export of Kenyan products to Iran. More specifically, I sought the President's commitment in facilitating the export of more tea, meat, and other agricultural products to Iran. Kuona bũrũri wa Iran nĩ ũhĩgĩrĩire makĩria harĩ ũhũthĩri wa tekinoronjĩ gũkinyanĩria motungata mao, Ruto augĩte atĩ ngwatanĩro ya mabũrũri maya merĩ nĩ ũkũhe ayuthi kamweke ga kũgacĩrithia ũgĩ wao sekta-inĩ ĩno rĩrĩ bũrũri ũrakinyanĩria mũbango wa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ ũkinyanĩria wa motungata matiganĩte kũrĩ mũingĩ. Kenya is also highly encouraged by the great interest shown by Iran in promoting technological and entrepreneurial innovation among Kenyan youth by promoting incubation of Kenya's startups and creative industry through the Iran House Innovation and Technology Center. This is an outstanding intervention that is innovative and directly aligned with our national aspiration towards creating a digital superhighway and a robust digital economy as primary pillars of the bottom-up economic transformation agenda. Bũrũri ũkĩgiĩka na wagi wa mawĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ, bũrũri wa Iran nĩwĩranĩrĩirie kwambĩrĩria kĩganda kĩa gũcokanĩrĩria icunjĩ cia ngari Mombatha iria ihetwo rĩtwa rĩa Kifaru, mĩeke ya mawĩra ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũthundũka. His Excellency President Raisi conveyed to me information that will be good news for stakeholders in our mechanical and automotive sector, including dealers, engineers, technicians, and other workers. Na kũhetũkĩra kweherio kwa magoti ũthondeki-inĩ wa ndawa cia mathibitarĩ nĩ ahinyĩrĩirie bũrũri ũyũ kuoya kamweke gaka na kũigithia iganda cia ũthondeki ndawa gũkũ bũrũri-inĩ mũbango-inĩ wa thirikari wa gũkinyanĩria motungata ma mwĩrĩ makinyanĩru guothe bũrũri-inĩ. Iran should take advantage of that opportunity and set up industry in Kenya. Rĩrĩ nĩ icera rĩa mbere rĩa President Rais gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, icera rĩa mũico rĩkĩhanĩka mĩaka 11 mĩhetũku. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Na riboti ĩyo ya president wa bũrũri wa Iran gũkorwo agĩcera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhe kahinda ga gũkorwo ngĩrikĩria ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya nĩ amu nĩ ndĩrakorwo ngĩcokereria tũthiĩ na mbere na kuona ũrĩa bũrũri witũ watindia. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba no na tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Kambuni ya ũigithia na wendia wa ng'ũndũ ya Mizizi Africa Homes nĩ kambuni ĩkũranĩire na njĩra nene. Nĩ tũheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma ũigithia hamwe na wĩgwatĩri wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre. Na rĩu nĩ tũrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kũndũ kũhoreru na kũndũ gũkuhĩ na taũni ya Malindi. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie motungata ma mũingĩ ta mathukuru, mathibitarĩ, kwĩna thitima, maĩ maingĩ kinyanagĩa ma kũrĩma, barabara njega cia rami na kũndũ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũrĩ na mweke wa gũkenerera ũkengu wa iria, mĩkawa mĩnene ya kĩmabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thiĩ ritaya ya tene ũtekũgiĩka na wĩhurĩrie mburoti ya mũigana wa either na ciringi 99,000 na ĩna ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 kana twandĩkĩre WhatsApp nĩyo 0742 11 22 15 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3, kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o buti mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Nĩtũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV gĩkorwo nĩ hingo na hingũrĩra karaviceni gaku wĩigue wĩ mũciĩ, tũthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa bũrũri witũ watinda na ũkorwo ũkĩnjĩra ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ kũgerera kũrĩa mwena wa Facebook at Mũthingi TV. Na tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa matindia nĩ atĩ ikereka rĩa kana rĩa gũthiĩ na mbere na gũthikũria mĩĩrĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Shakahola nĩ rĩkorirwo rĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa mĩĩrĩ 12 nĩyo ĩkorirwo ĩgĩthikũrio mũthenya wa ũmũthĩ. Nginyanagia na rĩu arĩa makuĩte nĩ andũ 372, arĩa makoretwo makĩhonokio nĩ andũ 95, arĩa makoretwo magĩikio ngono kumana na ũragani ũyũ wa kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Shakahola nĩ andũ 37, na arĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo mĩĩrĩ yao ĩgĩthũrimwo nĩ andũ 253, na ũguo nĩguo kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Shakahola na kuo gũgĩkorirwo gĩtindia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa wiki cigana ũna cia ngahĩha kũrĩa mwena wa Nakuru, rĩu Scout Commission county Kenangwa nĩambĩrĩirie mũtaratara wa kwambĩrĩria mathomo ma bũrũri kũrĩ mbeũ njĩthĩ marĩa arĩa meingĩranĩtie na ũnyui wa ndawa cia kũrebia, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ thirikari ya kaunti ĩno oro ũndũ ũmwe na honge ngũrani thĩinĩ wa makanitha ta ũrĩa mwandĩki witũ aratarĩria. Thutha wa wiki cigana ũna cia mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Naikuru ĩrĩa yacokirie atatũ a mĩaka 13 na 17, 18 na 25 gũikio ngono, rĩu Scout Commissioner wa kaunti ĩno Ruth Kenagwa nĩambĩrĩirie mũtaratara wa gĩthomo gĩa bure kũrĩ mbeũ njĩthĩ makĩria arĩa meingĩranĩtie na wĩkinaĩ na ciĩko cia magigi matũũra-inĩ. Hata wale watoto tunaita chokora street children tuwaongereshe, na wale wanakubali tunawapeleka kwa homes. Tunawaleta wafanye nini tena? Tunawaleta kwa economic empowerment, ambao wale ni wakubwa. Unawaambia sasa umeacha kutumia dawa, ulikuwa unaombaomba, sasa tunataka utoke pale uje hapa. Kazi ndio hii. Wale tuko na biashara tuna, uko na kazi hapa hata ya kupiga pasi. Unaambia huyu kijana anapiga pasi hapo dukani. Unauliza uko na kazi hii, so that tuwaweke pamoja tena wasikose cha kutumia na chakula, warudi pale wapi? Mtaani. Kenagwa nĩaugĩte mũtaratara ũyũ nĩũnyitĩtwo mbaru nĩ honge cia thirikari na cia kanitha kĩmateithia gũthoma ũrĩmi na maũndũ matiganĩte ma kũmahe mbeca. Kazi ambayo nilipewa ni ya kupanda miti kwa government institutions, iwe ni police, iwe ni secondary school, ni primary school, na hiyo miti naipata kutoka kwa party ama kwa serikali. Na nikiipata ninaona ni pahali kuna hitaji, ninapanga na hawa, tunaenda tunapanda hiyo miti, hasa miti ya matunda. Tena tunawafunza usafi, vile wanakuwa wasafi mwili, roho, matendo, mpaka hata na njiani. Kila kitu ambayo nimefanya sana kwa serikali ni mambo inaitwa drug and drug abuse. Mũtungatĩri Zakari Amenya ndanatigwo na thutha na kuga ũrĩa anake aya meingĩranĩtie thĩinĩ wa wĩkinaĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ngũrani marĩa maragerera arĩ hamwe na kwaga mbeca cia thukuru. Sasa hivi vijana hawa wanakuwa recruited kwa hivi vikundi wakiwa watoto wadogo. Wengine wanakataa kufuata maadili ya wazazi wengine kwa sababu ya kukosa karo, kwa sababu ya kukosa maisha mazuri, kwa sababu maisha imefanya wazazi wengine kutengana kutoka kwa familia, kuzambaratika kwa familia kumefanya vijana hawa vikundi hivi vinaibuka. Marĩtie ũũ marĩ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Kariba mwena wa Naikuru. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Waitherero wa Njoroge. Na ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya gĩkeno kuma kũrĩa mwena wa Naikuru thutha wa ayuthi aya kana ekinaĩ aya gũkorwo makĩgarũrũka na kũingĩra thĩinĩ wa macukuru oro ũndũ ũmwe na mawĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arutwo a cukuru wa mathomo ma ũrigitani nĩguo KMTC kuma kũrĩa mwena wa Pokot ya ithũĩro nĩkorirwo ĩkĩgacĩra wega rĩu na mĩeke ya mawĩra kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno wona marĩkia mathomo mao, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ ũtongoria wa cukuru ũyũ wĩkanĩrĩra ngirimiti na thirikari ya kaunti. Na Simon Kachapin ũrĩa nĩ gavana wa kaunti ĩno nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga ikinya rĩrĩ nĩ gũgũteithĩrĩria na njĩra nene arĩ gũkorwo makĩnyihia namba ya arĩa matarĩ na mawĩra makĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno. Madhumuni kubwa ya sisi kuja ni kutafuta mbinu za ushirikiano baina ya county government ya West Pokot na Kenya Medical Training College kwa ujumla, hasa hasa kwa madhumuni ya kukuza campus hii ya Kapenguria, kwa sababu tukishirikiana vizuri tunaweza kuiendeleza pakubwa. We are going to partner well. We are going to improve our KMTC Kapenguria campus. We've seen that it is the second largest in Kenya, because we have like 1,200 students among the best, among the highly populated. So there are issues of classrooms, there are issues of teaching staff, lecturers, there are so many issues that they were discussed, and the CEO has reassured the county government, and to be very specifically to the His Excellency the Governor of West Pokot, that they are going to improve, they are going to work to employment and even students, and even increasing more courses in West Pokot County. Na tugagicokeria ngatho thirikari ya kuma kuria Pokot ya Ithũĩro nĩ ũndũ wa gũkorwo maikĩrora arutwo aya a thukuru wa KMTC na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri mũnene na wa komishona ya arimũ kaunti-inĩ ya Pokot ya Ithũĩro nĩwe ũĩkaine ta Jane Nyakoe augĩte wagi wa arimũ ũracũgĩrwo nĩ ateti amwe a kaunti ĩno, na akĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Kapenguria nĩ ũrĩtie atongoria a mwena ũyũ maranĩrie itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩagĩrithia gĩthomo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Shortage of teachers in the remote areas of West Pokot, and in a situation where the locals are coming and they don't want to go to those local places. Either they have migrated from the local place and they don't want to go there, and sometimes because of what our leaders stand for. It has been a challenge staffing those local areas, and therefore we urge the leaders to support us when it comes to placement of teachers, especially those local teachers who are coming on transfer. Let's support so that they end up going to those places where we don't have teachers. That is what I want to in the county will get services of the teachers who are in service. We do fair distribution. We encourage that every school gets enough teachers, not concentrating them or requesting to have them in one place and leaving the other teachers, the other schools without enough. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto manyitanĩire na mũnini wake Rigathi Gachagua maheanire taito kũrĩ aigithia makĩria ma 2,000 a Embakasi Ranching Company mũthĩ wa ira mwena wa Ruai kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa Ruto araugire taito ici nĩ ikũmateithĩrĩria kuoya malon nĩguo gũkorwo makĩagĩrithia biacara ciao. Ameishi kwa plot for more than 35 years, lakini mwenye anapewa title ni mtu mwingine. Hao watu ya Embakasi wameumia siku mingi, na tuna hakika vile sisi tunakujua, tunakuelewa. Wewe ndio utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye atatatua maneno ya Embakasi ranching once and for all. Na rais, hawa wananchi wa hapa ni watu wako na bidii. Ile tu wanataka ni wapewe haki yao, aweke nyumbani, atumie kukopa pesa, wafanye biashara. Serikali tunasema kazi yetu ni kuhakikisha kila mwananchi anapimiwa ardhi yake, anapatiwa hati miliki, ndio kusitokee shida ya makao ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na ndio nimefika hapa leo kwa sababu mnajua hii shughuli tulianza hapo nyuma. Kufikia sasa tumetoa title deeds 16,000 in the last almost 8 years. So mimi nataka niwaambie hawa wangwana, sisi tunawajua na tunajua mbinu zenu, na itaanguka vile ilianguka mbeleni na vile inaakunganga kila siku. So msipoteze wakati. Mpango ya kuhakikisha kwamba kuna ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya itaendelea mbele. Kama mtakosa watu ya kufanya maandamano na kutupa mawe, shauri yenu. Taki vijana wa Kenya wapate ajira. Na mimi ninawaambia, mimi niko na nyinyi, bumper to bumper, kwa sababu hamuwezi. You cannot disenfranchise the children of Kenya, the young people of Kenya. They deserve the jobs that we are looking for. Mimi nitamalizia na kusema ya kwamba wale contractor wamepewa kazi ya, naomba hata ukisema tupatiwe milioni 700 ya kutengeneza. Na tugitigana na icio cia uheani wa Cia mũgũnda kũrĩa mwena wa Rwaini atĩ gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amũkĩrĩte ũteithio wa ciringi milioni 65 kuma kwĩ rũhonge rwa National Drought Management Authority, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkũhũra njeki mũbango wake wa kuongerera magetha ma irio thĩinĩ wa kaunti ĩno. Na oho Wavinya Ndeti nĩ augĩte waki wa demu ya Miwongoni na Kiai na wa Machakos sub county nĩ ũgũkorwo ũkĩnina wagi wa maĩ kaimana thĩinĩ wa kaunti ĩno. This press briefing is to preside over handing over of those 6 projects to contractors who won specific contracts so that they can undertake the works which will be done. Total, IFAD and our government are going to be investing 65 million in those projects. It's a good investment. And apart from those water projects, we have an intention, which we have already started with the Department of Water and Agriculture, to do additional 108 farm ponds to enable small-scale farmers harvest water at household level and be able to use it. Hizi project tumepatiwa, they are ni za 65 million. 65 million. Na mnajua mimi sijashika hata budget ya wapi? Ya Machakos. Tunaelewana? 65 ninaanza hata sijashika. Tunaelewana? Na nimepatiwa boreholes za 65 million. Na mnajua we have had, so tumekuwa na partners wengi. Tena nimepatiwa 108 farm ponds. Hizo tutazitengeneza kwa watu nyumbani. Tunaelewana? Huko kwa watu mashinani, in the dry areas, tufanye kwao, kwa mashamba yao, ndio mvua ikija wakue na maji. County government and also dams, and there are the dams. Here in Machakos tomorrow, there are 2 dams that I had issues with, Katelembo and Kathekakai. That has been resolved. Now, here I'm going to have 2 dams. If I add those 2 dams, there's Chai Dam and there's Miwongoni Dam. In Machakos, I will not have issues of water. Yeah, I will even be able to take water to other areas, not Machakos alone. Whereby Mr. Justin will take. Na twecokeria ngatho rũhonge rũu rwa National Drought Management Authority ũndũ wa gũkorwo makĩhũrĩte njeki gavana wa kuma kũrĩa mwena wa Machakos Wavinya Ndeti. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ iria rĩa Kanyambori na rĩrĩa nĩ rĩrĩa inene thĩinĩ wa Afrika rĩaya kũgacĩra na njĩra njega thutha wa mũtaratara wa kũrĩandĩkithia gũkorwo ũkĩambĩkwo makĩria kaunti-inĩ ya Siaya thutha wa mũcemanio wa kũgacĩrithia iria rĩrĩ. Minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa kaunti ĩno Walter Okello nĩ augĩte iria rĩrĩ nĩ gũkorwo rĩgĩthondekwo na rĩgĩtherio na nĩ gũkorwo rĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ kambuni ya Ignite Africa nĩguo iria rĩrĩ rĩthiĩ na mbere na kũguna andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mwena wa Siaya oro ũndũ ũmwe na Busia. Today we've just had a stakeholders meeting, high influence stakeholders meeting on Lake Kanyaboli. As you know, Lake Kanyaboli recently suffered a disaster when it broke one of its banks and affected a number of communities' livelihoods, especially in agriculture sector. So few farms were washed away, destroying the livelihoods of the community and therefore interfering with their food security situation. But the most serious impact was felt in Busia County, where even classrooms, the roads were actually destroyed as a result of the gushing out the water following the breaking out of the dikes. Today was informed by an expression of interest that has been indicated by one of our potential partners called Ignite Africa. You'll recall that when the Lake Kanyaboli tragedy happened, the leadership of Siaya County, led by Governor Sorengo, went to the site and did preliminary assessments of the damage that there was. And Governor sent out word there, making an appeal to government entities, to potential partners, and just well-wishers out there to support, given the kind of huge infrastructural requirement that was occasioned by that damage following the river, the lake bursting its banks. We are glad that a number of partners have positively responded. We did develop a concept that we shared out. And we got a response from Ignite Africa telling us about a company based in that have expressed interest to come and help us clean up Lake Kanyaboli. Na riboti ĩyo ĩgemaine na kũgacĩrithia iria rĩa Kanyamboli nĩyo ĩkorwo ĩkĩhe kahinda kangĩ ga kũrikĩria no mbere yandĩkĩirie ndĩrenda gũkorwo ngĩhiũka gũkũ mwena wa Facebook ngorwo ngĩgeithia andũ aigana na mũndũ gwĩtwo John Kinyozi wa Mato kũrĩa mwena wa Juja aikĩnjĩra arĩ very much tuned. Mũndũ gwĩtwo Naomi Best, thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Generali wa Portman kũrĩa mwena wa Kitengela, onawe nĩ ndakorwo ngĩkuona. Mũndũ gwĩtwo Kariuki wa Ndwati, thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Shaibu SNR, mũndũ gwĩtwo Tael, onawe nĩ ndĩrakuona. Mũndũ gwĩtwo MC Kamau wa Njeri aikĩnjĩra arĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua, Engineer Kinango ndikĩũĩ harĩa arũgamĩire no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ aikaraga kũrĩa mwena wa Ndumberi. Thiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera kũrĩa mwena kũrĩa page-inĩ itũ ya Facebook ya Mũthingi TV kana kũrĩa page-inĩ yakwa ya Waitherero wa Njoroge. Ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya na nĩ ndĩracokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa kũrĩa iharo-inĩ gwa Tindia. Ĩ hihi nĩũĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Ngĩhoya kĩhoto kĩoneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Ũguo niĩ ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Nyitanagĩra na niĩ your lady Waitherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Ĩ hihi nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ kana ũgathĩnio nĩ mũrimũ ta arthritis, gũteng'era gwa thakame, mũrimũ wa cukari ona kana hihi kwaga hinya wa ũndũrũme, kũimba magũrũ na gũturagwo nĩ mũgongo, ũritũ mũkĩru, mwĩrĩ kũnogerera na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ? Rĩu tiga kũmaka rĩngĩ amu ithuĩ AG Nutrition International Company nĩ tũrakũrehera kĩhonia. Ha marĩtwa njĩtagwo Milka Njeri Wairũngũ kuma kwa kambuni ya AG Nutrition, ndĩ mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega kũrĩa kambuni ĩyo ngoretwo ngĩteithia andũ kũringana na mathĩna mao ma mwĩrĩ ta mũrimũ ta arthritis, mũrimũ ta diabetes, mũrimũ ta high blood pressure na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ĩngĩ. Nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ through supplement citũ iria ngoragwo nacio, ngamateithĩrĩria na ngamahe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa menamo. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 07 0 1 6 6 7 2 9 9 na no ũtũcerere wabici-inĩ citũ mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-inĩ ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Nĩ twakorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV angĩkorwo nĩ ũraingĩra wĩigue wĩ mũciĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa kũrĩa iharo-inĩ gwa Tindia na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ O rĩrĩ mbĩtĩka iria itanyĩtwo kũhanĩka wikendi ĩno cia mũbira wa gonya timu cia mabũrũri ngũrani nĩ irĩkĩtie gũkorwo igĩkinyia thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kwa ihinda rĩrĩ timu iria cikinyĩte nĩ hamwe na timu ya bũrũri wa Hong Kong kũrĩa mwena wa China, kũrĩa mwena wa Spain, Samoa, USA, Scotland oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Uruguay, na othe marĩ gũkũ makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka iria magakorwo nacio cia mũbira wa gonya wikendi ĩno. Trainings before the first match, so we are quite ready. Best we could. We're here to compete. We're here to, you know, take teams down. Hey, no promises, but we're gonna go out there and give it our all, give it our best. You know, we've done everything we can to be here in the moment, do what we can. So that's what we're gonna do. We are ready to start our trainings before the first match, so we are quite ready. Tũgĩtigana na icio cia mũthako wa mũbira wa gonya nĩ atĩ kaunti ya Kakamega nĩ maigĩte keheri ciringi birioni 2.9 cia kũrĩkia kĩharo kĩa Bukungu Stadium handũ-inĩ ha mĩaka 2, na kũringana na mũnene wa mathako thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩwe ũĩkaine ta Moffat Mandela, augĩte ikereka rĩa mbere rĩarĩ ikereka rĩrĩa marĩ narĩo rĩa mbere rĩarĩ thĩ wa gavana wa Wycliffe Oparanya, na maugĩte nĩ makorirwo makĩhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 400, na oho nĩ augĩte kĩharo gĩkĩ kĩrĩhũthĩkaga nĩ macukuru ma secondary thĩinĩ wa mbĩtĩka ciao hamwe na mbĩtĩka cia kĩmabũrũri. Natarajia kwamba kwa uongozi wa Mheshimiwa Gavana Fernandez Baraza tutaweza kukamilisha uwanja huo kwa uwanja huo awamu ya pili ya uwanja huo katika muda wa miaka 2 kuanzia leo. Michezo ya mashule za sekondari inaendelea na tayari ulivyoona fainali za kaunti ya Kakamega ziliweza. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbĩtĩka cia Ndakaini nĩ itanyĩtwo gũcokereria thutha wa kahinda ka mĩaka 3 ya kwaga gũkorwo ikĩhanĩka, na ũũ nĩ thutha wa bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, na mahenya maya nĩ matanyĩtwo kũrehe hamwe makĩria ma ahanyũki 3,000 ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Njaũ aratarĩria. Ihenya rĩa Ndakaini Half Marathon nĩ rĩtanyĩtwo gũcokereria tarĩki 16 mweri wa 9 mwaka ũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa mĩaka 3, ũũ nĩ ũndũ wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ihenya rĩrĩ rĩgatuĩka ikereka rĩa 17 kũhanĩka. Because of the COVID epidemic, for 3 years we have not held the Ndakaini Half Marathon. Akiaria igongona-inĩ rĩa ũrugarĩa wa mbĩtĩka ici mũikarĩri gĩtĩ wa ihenya rĩrĩ James Mukuna augĩte maratanya ahanyũki 3,000. Oho nĩ akenetio nĩ ũcokereria wa mbĩtĩka ici. So this year we are very much grateful partnering with the IMG and the other members to host the Ndakaini Half Marathon. And also I can thank the Athletic Kenya because of a grant to grant us the day and the permit to hold the Ndakaini Marathon. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Athletics Kenya Francis Kamau nĩ acokeirie ũrũgamĩrĩri wa mbĩtĩka ici ngatho. Oho nĩ augĩte atĩ cigũkorwo cigĩkũria taranda kuma gũkũ bũrũri-inĩ handũ harũma. On behalf of Athletics Kenya, we are once again privileged to join hands with the Ndakaini Dam Environment Conservation Association and the other partners in cause that is a dear thing to us as a federation. Let me say, we are very pleased to see this competition resumes after a period of 3 years that we have had a break because we were interrupted by COVID. Mbĩtĩka ici cigakuruhania kilomita 2, 5 na 10 kũrĩ o mũndũ kũrĩa mararĩha ciringi 1,500. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtĩkaga Wambui wa Njaũ. Thengio muno mundu gwitwo Wambui wa Njaũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa ici makĩria na riboti ĩyo ya mbĩtĩka cia Ndakaine. Na mwĩroreri wa Mũthingi TV, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ici. Ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa othe makorwo makĩriũnga thĩinĩ wa kaunti ciothe 47, makorwo magĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri watindia oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Ngatho cia mwanya kũrĩ my able producer mũndũ gwĩtwo Kariuki wa Ndwati, mũndũ gwĩtwo Paris kana Mwangi Paris, my able director, thank you so much, na andĩki aitũ othe a mohoro harĩa marĩ. Ngũrĩkĩrĩria na ndũmĩrĩri ndĩrona haha mũndũ gwĩ Mũrugi Job akiuga atĩ rĩu nĩ ihinda rĩega andũ makorwo makĩnyitanĩra kuona ũthũkangia nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa bũrũri. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngũkorwo ngĩongerera na ngorwo ngĩkũririkania angĩkorwo wĩ kũrĩa mwena wa Mount Kenya, kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, kũrĩa mwena wa Karatina, gũikũrũka ũguo ngurumo icio ciothe, ngũririkania atĩ rĩu ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũgerera karabiceni yaku kana kũgerera kũrĩa mwena wa Signet. Niĩ ngakwendithĩria ũtukũ mwega, thiĩ na mbere kwĩrorera Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Rĩtwa rĩakwa nĩ wa Itherero wa Njoroge. Nĩ tũtĩĩte mawoni maku na nĩkĩo no twende kũigua mateta na mendekithia maku igũrũ rĩa tabarĩra citũ. Aranĩria na ithuĩ kũgerera namba ya WhatsApp nĩ 0.